tene kurotuika kurathio thais na tukamenya ingitinde kwa magoro nginya ku ngoko igore to thiteji twiti macungwa mari ona ndimu urorwo kana oya mangoto itamoini uthire tigiti wa matuine uyu mwitio na gicambio njohi thigara uici no tharia icio nĩ imakania cia caitani urorwo kana waria tigiti ĩĩ nĩ ũrĩte bia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ pio pio aguo mũtharaba-inĩ weanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga therio mĩia na thakame mũrateyo nĩyo bĩa na tu Facebook live by the way na Tony Young MC direct tumekuona sana Purity Kenya tunakuona sana Charles Kenya Jui tumekuona sana Mutaka Evangelist Channels on Eche toko na Agutu Okoth Joshua come feel it from the mountains guys I know why I stand with the mountains oye yare mwabura yuraga athimaga caria gakwewa kari gĩũka hĩndĩ yo ĩyũĩte twagũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ riũa rĩngĩ yũa thitĩnji ũgerũkũ kuona kana heho icio nĩ imakania cia caitani ũrorwo kana waria tigiti ĩĩ nĩ ũrĩte bia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ naguo mũtharaba-inĩ weanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga rio mĩia na thakame mũrateyo nĩyo bĩa wero wĩine Elisha akĩrĩra mũtumia anga ũrĩkũ etho itamoini Nansa Gitau tunakuona Erastus Mwangi Wangari tumekuona sana Cindy Kebuja Joy Bureje hii ambisha zari simona na Ivasha netu wakuona mwana wa Facebook live mudo itako Ibra Joshua tunakuona sana Kavaki mama Chega waitu Magi tumekuona sana Enrico Discord boy tunakuona sana Kezi Quincy Joy love your shows we love you back kawandire mohobadha Dani mwana wa Bugoma endo nĩ ũrugarĩ negatho tati ingĩraga ngoro mũndũ akayua mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine endo nĩ ũrugarĩ ingĩraga ngoro ũkĩnoguo we fall in love mũndũ akandũkire mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine sauti ya kĩreru sauti ya njohero sauti ya tegeke Joy nĩ ũkũimagine korea gadafu kana ngũtũme sugoi Sara Young Maina WhatsApp kwa tumekuona sana Paulina Beni tumekuona Munesho Jaimo tunakuona sana Grace Kim thank you so much God bless you sana Lucy Kibe tunakuona sana mami mwana wa Ruiro David Wang'ombe Walking Favor iria uheaga uria uheaga Tony aria uheagira kaini akwende gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe no atuũka ũmũthĩ andigĩenda kũimagine no heo nĩ ũngĩ kĩrĩa uheaga rĩa uheagĩra ũrĩa uheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe andigĩenda kũimagine no heo nĩ ũngĩ Yau ĩrĩaga mbĩa nĩrĩa kana ikari yũkĩrĩaga ngũkũ yote rĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotora sauti ya kĩreru sauti ya njohero sauti ya njegeke mũnyeni nĩ ũkũimagine Kano Janice Kate Robinson tumekuona sana Gracie Kimu Mwas Kenya tumekuona sana Kate Robinson Arukido Min na level guy John Walker kama Fred Kim tumekuona sana Victoria Bantes Mareto manemego kule marito tabo Uyu mũgũnda wa ngoro yakwa rĩu ngĩona tuĩke mũrĩithi wa indo ciothe irĩ kuo na ndũkanarĩe mũtĩ ũrĩa wa itunda rĩrume tondũ ndingĩenda ithuĩ tũgatigana twacabirio gũgĩtuĩka twĩtũ na gũgĩtuĩka ithuĩ tũtingĩguna mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa tũhandire mũnyiti guoko njoĩ na ndwandigire rĩu nĩ tũgethe nĩndakũnyitire nĩ wa appreciate ndĩ ha ndĩteaga na
hau muti-ini cio ndagukania maidia hari matunda maimaga mucene hari matunda mathereraga rumena riu nitwite tutikamaruma twacabirio gugituika twitu na gugituika ithuĩ tutikeguna munyiti guoko njoima na ndwandigire riu nitugethe kĩrĩa twahandire munyiti guoko njoima na ndwandigire riu nitugethe kĩrĩa twahandire munyiti guoko njoima na ndwandigire riu nitugethe kĩrĩa twahandire riu nimenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku namenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene kici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ oigire nĩkĩo kuoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo kuoya mbũri irĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime. Kameanza kushika Ategai Joy, ui umetengenezewa suti na sabuni. Sabuni ni nani wewe? Hii yangu imetoka Dubai. Ire ngomaga ngari-inĩ bendirumu ndirameonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy ta imagine tigano maina yang'ira-inĩ twacemanirie akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie Joy London nĩkĩo kuoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo kuoya mbũri irĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime. Andũ a Facebook live ũmũthĩ nĩ mwatũhota wendo wanyu kaĩtwo nĩ ũko wĩcerebu atĩ ũrerorwo nĩ andũ 1.2 nĩriwa niĩ makarĩte I'm astonished. Weki wewe kwani unakuwaga cerebu aje? Ĩkaũkũhetũka ndakĩigua mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcambua andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa Karo kĩgũcama nginya ũkĩendĩti tũgacemania twaranganie nĩ wanyendire ono kĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩo kuoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo kuoya mbũri irĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime. Nĩ mũgithi wa Friday Night Express thaa 4:27 twĩna Tony Young mũtambo-inĩ wa Coro FM mũgamayũririkana kũgerera Win Lanto rĩrĩa kũhe ngiri 300 cash money. Paybill number nĩ 760202. Account nĩ mwandĩkĩrĩtwo Coro mbeca wĩkĩre 99 bob peke yake. Twende nogete nĩ ũheaga foreciti nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjihũrĩria wendo igathira ndatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũya-inĩ mami nĩ kuo indo ciumaga nĩkĩo kuoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo kuoya mbũri irĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime. Hana we mwega geithia MCJC sana getete chege waduthike no salibika sana Emma geithia mũno no geithia brother ciaku mũno makĩria salimia Masharia salimia Saimo salimia Jenga salimia Niko na we ndĩrakũheire wĩra twambĩrĩrie biashara ya mai. Emma nini unaniangusha? Ndĩra imagine gathoni ndĩra tũire niĩ ngwetereire ndĩra imagine mwendwa ndĩra tũire niĩ ngwetereire ndaririkana irĩko citũ niĩ ngoimwo nĩ ngoma na rĩu nĩ wakĩndiga wandiga matawa-inĩ na rĩu nĩ wakĩndiga gathoni waigwo nĩ mũthuri ũyũ wendo nyendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ ngũkĩnja tondũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke ũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ena mũndũ wa njĩra njokere paybill number ũkahora. Paybill number nĩ 760202.
account ni mwandikire twacoro mbeca tume 99 bob kugerera win lotto uria watanira ngiri magana matatu na nihitukie ni BCLB ndukaigua uru mbeca ciaku no nginya ugiciamukira wona wahotana tondu nihitukitio ni BCLB pay bill number 760202 twende uyu ti wendo ama ni kwenderio nyendagirio ndukimute tondu mwico wa mweri noguo nyonaga wendo waku ahindi iria itari mbia we njiguaga ndumia ndanire ta bunda njoĩ ngucagie wendo waku ndanire ta bunda we njoĩ ngucagie wendo waku uyu wendo nyendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ ngũkĩnja tondu wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Jenny Wadi Mario nimekuona sana. Thank you, God bless you sana. Wenda tusajuka ugani ede ndona recho ngige aya kodhoka nete ndaikarĩte ndĩna kĩeha gĩcũranio rĩa gũgũthiĩ ithe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ ndaikarĩte ndĩna kĩeha gĩcũranio rĩa gũgũthiĩ ithe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ wona gĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtaria andũ mũtingĩkĩringithanio wona gĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga baba nĩo njũĩ mwana ndigeria hangai nĩ wanyina mũrĩire ngoro ũgĩtũma niĩ ngũmenye tũciokaga gathithina ithe watharĩte o tene wanyina mũrĩire ngoro ũgĩtũma niĩ ngũmenye tũciokaga gathithina ithe watharĩte o tene wona gĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtaria andũ mũtingĩkĩringithanio wona gĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtaria andũ mũtingĩkĩringithanio. Tesi Kumagorogo nakuona sana, Fred Nganga nimekuona sana, King DJ nimekuona, Taita Zirongo, Onesa Wajo Himoni wa Facebook Live, Samuel Kabena nimekuona sana, Grace Wanjiro, Kiani yule msafi, Atitoni Yang Aki unatesa Joy, Aki hajui hizo. Maedi ya numia na ndukaregerie hau tukoinia tari hindi tuonana kenyo na kenyo cio yanagĩra ndandarie nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie wĩini ũyũ wakwa nĩ kĩheo mũnyaka waku tũngaga mũndũ rĩrĩ ndari kĩrĩa gĩgĩaku kanengererio nĩ nyendete kũina mũno tunie nyine na wĩte kanjeia kunye gita Tome kure ndege ndiganĩra niĩ mũrũri ũyũ taiguĩkĩte kũna ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie wĩini ũyũ wakwa nĩ kĩheo mũnyaka waku tũngaga mũndũ rĩrĩ ndari kĩrĩa gĩgĩaku kanengererio nĩ nyendete kũina mũno ndeko tunie nyine na wĩte maingĩ akunyĩre gita Tome kure ndege ndiganĩra niĩ mũrũri ũyũ taiguĩkĩte kũna Simon Kenya nimekuona sana, mundu wetagwo Njoroge Dute, mundu wetagwo John Kiwa West nimekuona sana, Imana Mugenda how are you doing? Mundu wetagwo Pauline Jerry nimekuona sana, count me in. Jadi Nyambu tumekuona sana, Kevo Mure mpenda wake tumekuona sana, Sinta Kare Negatho kiuendete wekinyĩrĩrio hau hoya Ngai na wĩkĩre kĩo menyete mĩriko na irĩma nĩ nene mũico ũhoro gakinyanĩra ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndari wĩini ũyũ wakwa nĩ kĩheo mũnyaka waku tũngaga mũndũ rĩrĩ mami kĩrĩa gĩgĩaku kanengererio nĩ nyendete kũina mũndũ ndagĩte maingĩ akunjĩre gita
thome kure ndege ndiganira nie mururi uyu taiguikite ku ai Samu Hongo tumekuona sana, Jarida Nyambu tumekuona sana, Bidi Gitonga tumekuona sana, Ambisha Zari Simona Naivasha Roka Unekiaga Mbono Jari Wadongo tumekuona sana. Waite Waro umudhakira rubo fulani utukoshi otwale nawe enda ule irwo nebura no tu no merene rwao na de merene rwao awil mudhikirie kinya turekia aya ana magaithio ni MC ba murera nimesala gava mugeithio taura thimwe no gwire asanti ndundo ago keini vaiti unywe kahua tukiaranagiria kafeine thiteji commercial. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kirema ningetekera tucokano, tigane ngoro yakwa ina kirema ningetekera tucokano. Au kinya moge sokano SK Junior Kialia Dikaima tumekuona sana, Caroline Nyambura tumekuona sana, unakela tumani boro wa link peni maina tuna mamukole YouTube leo na memories ya ederia na maeri niwe tago wakwa isatoa na uro na ikeno tonaria isio na madige voketi. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Igane ngoro yakwa ina kirema ningetekera tucokano, igane ngoro yakwa ina kirema ningetekera tucokano. Magi Kanimo nimekuona sana, Wajiko wa Sansete wacha katave Wajiko wa Sansete asempidhiri ugateire jaria one kolia doria terere Wajiko wa Sansete todo ninyo mukiona ke video le ne fudio le ko mutumagira nguo boni ndaigwa itobo Wajiko ya Sansete ora mutumire le muico ndaiguite ahigireirio China ni COVID ne matiri riu kurethetwo matiri cio kana meri itikoenda kwa nguku ukoma rugu muiki muthakageragira thome wangea ngatho ikoenzera wendo kuitana ngari igienda kunyua rithathi mwendwa ni kindu hatari, igienda kunyua rithathi mwendwa ni kindu hatari. Iganirwo ni mbeca andu ndagike mwe urore muthuri ucio one ni warikaririku niwe watuma udekie ta sumaio kana murigo ako mwendwa kururania itu ikwenda kwa nguku ukoma rugu muiki muthakageragira thome wakea Windi wa Mbogo wenzera wendo uitana ngari igienda kunyua rithathi mwendwa ni kindu hatari ndukananywe uranyua kawe moritwe tio guthwa rithathi ukirireirie uguo ni undu wate wa wendo ni nduikare ruture wiciku kare wokarigia thi ukoragwo aku utira ati nduri ungi ni muiritu ungi murata waku akoragwo akienda ukanjira excuse ukamumagaria ugaikara nja mathaa maingi ugacoka ndahoha ikwenda kwa nguku ukomaga rugu muiki muthakageragira thome wangea ikwenjera wendo uitana ngari igienda kunyua rithathi mwendwa ni kindu hatari, igienda kunyua rithathi mwendwa ni kindu hatari ni oru mundu wita wifre mwamaine ndakuona mwana Teresa Ngoge tumekuona sana, Danko wakiwa Thika umesalimiwa sana, ni mundu witagwo uri wa Ngorogo niona ritwa Mark Adams shiro we mwega Magi Kanimo how are you doing mathenge sarabu mureithi Kevin tumekuona sana sana, Rigathi tumekuona sana, God bless you sana baby, happy birthday mamisu itikoenda kwa aini uinuka tene corona utiri ukienda kurana thiini ni tondu wa kabiu ikwenda gwa Toni kwendana na imama utiri ukienda ta mbeca utiri ukienda gutura thino atari na mbeca wageithio muno ni Saimo HPL Saimo
Yani Mwendo wetagwa Constable Ivan tumekuona sana. Saimo 680 tumekuona. Gracie Gabriel ni aje mami, salimika sana. Fred Nganga tumekuona sana. Mama King idhika mnodhoita Honest, how are you doing? Mwendo wetagwa MCA wa Murera nitoa kuona. MC JC tumekuona sana. Yego naruo taro kinya gasubiri-ini igathakame nayo ngoro yakwa ndaigua tayo mithio na thitima iragucokeria burano tacoketio ria ndiroria tatumura kanua uge kana turainũka twĩ amwe iragucokeria burano tacoketio ria ndiroria tatumura kanua uge kana turainũka nawe. Gilbert Magithio ni kada ĩrĩa ndakwĩraga kwendete mũno ĩtagwo Gilbert no ndarĩ gũkũ ndanoka tia kwĩgĩca mũingĩ ine nginya akĩruta masikio mone areganithirie nĩaume hau gũkũmenya nĩ batĩ-inĩ na ningĩ tũkire nawe gũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ toima na minji yũngĩmĩnengera nyama ndĩcokaga gũtunyĩka tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ amwe tatumũra kanua uge kana tũrainũka nawe. Ndareherwo vagi ureke kambie gũtamba areherwo ndawa kamũgũnda ndona wendo ĩtiganani kamũgũnda-inĩ kamaũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamaũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra njoĩ ciaririkana mwendwa waku. Nageria one ngĩkũrogithi mũrata wakwa iyũkia ngeithi akiuna choma bet kombe gĩaku nĩ ndanyuĩra ũrĩa ndaĩ nĩ wariganĩire matahe kisi tahe kisi sokera matahe kisi tahe nĩũkwenda ngũhe nĩũkwenda ndigakwĩra mwana maũndũ atĩtige jokes nĩ mwana ndigakwĩra mwana maũndũ mangĩ nĩ mwana ũrĩkũ mwendwa wakwa ataririkana mbura ĩrĩa nene azurĩire wĩnae anyurugi toinĩ njoĩ waheire waire ogati waheire yogati moja tu kwena waheire kisi 40 ningĩ kora atĩ tũrandĩti nawe toni noigua suicidal noigua kesi ya suicidal kĩrĩa okwĩita Beni Wanyere atĩ wĩkĩrĩte redio happy valentine happy valentine no ena redio guothe ndũgame ndirarũgama rũrũ nĩ ta ibuku ndũ nĩ mũmbi irĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndioĩkoreire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩa ndĩkone rĩngĩ andũ moigaga karĩ gatene na niĩ ngoiga kaba tene ũiĩ ũi mũmbi nĩ warire ndũngĩthaka wakĩmĩrĩra nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ũndũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra moha witũ ũndũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra moha witũ moha wanyu nĩ anyuaga ũrona akirĩta nĩ ũrĩkũ ta mũboiti ũyũ haha kau nĩ kahana gũcabua mera kambagia gũgũra thone thũinũge ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakoragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maihũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩiniĩ ndonaga future rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka ũi mũmbi nĩ warire
Ndũkio thaka wakimerera nĩ kiugo pashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warũgaga ta maitũ ndũrĩ akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ ũraina rwĩmbo rũu tũrenda part 2 tiga kũina rwĩmbo rũu rwĩna mwene nĩkĩ ũraina na ũrenda part 2 andũ a Facebook live tunawaona Sara lakini pita watu 2-3 Emily Jerry James tumekuona sana, Felista Sigetaga tumekuona sana, unataka ni wora hadi unataka Felista Sigetaga Shiro tumekuona, Jenny kwa Sunset Rosista ndo unataka kuona Mwana Purity Murai tumekuona, Dendo Danisa Grace Kim tumekuona sana, Manju wake Adumo Maria Jo Rose Kapuga tumekuona sana, Joyce Mariga Rogosho Mobi Teresa Ngoge Shamora Paritos yani Mwaki tumekuona sana, Luce Wairimo tumekuona sana hata huko kwa mtambo, Alex wa jamii tika comment Facebook yako kweta Somo Igai Real Amo tumekuona sana, Chiko Mkono Tabidanik no wako enilia ndũrĩ mũthako guombĩtwo ndũrĩ uwe akanagio thiũrĩ mwengarigo nĩwe na ririkano gĩcina tuĩrĩ ũkaka itumbĩ ndonago ana kamũraika ngamicio ũndũ ũcio mũno ũi mũmbi nĩ warire ũkĩothaka wakĩmerera nĩ kiugo baconi nĩmicaga mũno rĩrĩa warũgaga ta maitũ ndũrĩ akĩmenyuire ũgĩkĩra wawaya Ajiro aikauneka levi Ajiro wawaya ndũrĩ akĩmenyuire ũgĩkĩra ciro witũ ndũrĩ akĩmenyuire ũgĩkĩra Wajiro waya Osione Ende kwela ndeto ciake No kadi hawega Tuthame biyo hii Let's move I am here for you, don't worry Naftali Jaga, they stop harassing Tony Young. No Young, yeah. Joy Kimani Shiko James tumekuona sana. Kuleta wakadevi kama na vile tuwakona Jemo kisha tumekuona sana. Joy Kimani mekuona. They know wape bill number ya 76 0202 account ni mwandekele toshoro besha wekira mirogo kere na kere turahe na bioro le unane bonus draw uwe ne ukwere gotire mudo no murdi no draw toma gutuma anytime from now etoko ya na besha ishi pay bill number 76 0202 account ni mwandekele toshoro besha wekira na igana asubudo igande yario gatene abana maitũ ndoiga mũnjoere nĩ mwanjiarire no mũtimenyaga hĩndĩ mothe bitagwo kwĩrirĩria mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa ombire thĩ na igũrũ aya ikia Nairobi kũnyoroka akũriba kũrĩa ikĩkwagĩra beseni aiki kwenyora mihuko ya rume kuona marima beseni aiki kwenyora mihuko ya rume kuona marima mudo wetagwa moha ne gaga muno ndani nimekuona sana nwanga hiyo ne GG salimika jeje ne wa Chamscom edagi akaga manyoba ko nyoda wakira nyoba agaga wakira jeje wa Chamscom is my good friend ane utayereria afareke kurie mundurume ona wewe maitho niwe ondera wacha tutese bikia tuine ici cia murugo utue ciro yuna werethe mami irisi twendinde yago kamuru kuhonokia kingware ici ciebara aya ikia Nairobi kunyoroka otorume wakuriba kuria ikikwagira beseni aiki kwenyora mihuko ya rume kuona marima mihuko ya rume kuona marima mihuko yaku yothe irigite gukomba 10 utuko cia kurihana ndiro ndigikaba ikurukirira ria mirema kiona muhiki wanario utuko
thaka tarĩrĩ arĩa omanga ĩthiĩ kwa mũrĩithi mwana itu akorwo nĩ ũkũnyitwo reke ũnyitwo waika tacokera guo uga ũtarĩ biti-inĩ akorwo nĩ ũkwenda kũnyitwo na nĩguo manyendete marĩte kũnyita abĩotige ũgatĩkĩ mweci mũrĩkũ nĩ tũrenda rũciũ karaga thĩinĩ omanga nĩ kairĩ tũthomaga nako sawa sawa Sirigite gukomba 10 ũtukũ cia kũrĩhana ndiro ndigĩkaba gĩkũrũkĩrĩra rĩa mirema kĩona mũhiki wanarĩo ũtukũ nanetha rĩrĩa rĩa omanga ĩthiĩ kwa mũrĩithi viva ndionaga nanetha rĩrĩa rĩa omanga ĩthiĩ kwa mũrĩithi viva ndionaga aya ikia Nairobi kũnyũrũka bakũri aingĩ kwagĩra beseni aingĩ kwenjora mĩhuko ya rone nguona marima mĩhuko ya toni nguona marima Joseph Ndung'ura njĩra njokerere paybill number nĩ 76 0202 account nĩ mwandĩkĩrĩtwo coro mbeca wĩkĩre nĩ igana 99 goina nginĩra narĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye ĩndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye ĩndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ Salome ũkĩinĩra baba mena maitũ ĩkũndera na gũthomithia wega ona ngĩkorwo ĩtonĩ mbara ona ngĩkorwo mbara alafu uchukue viatu zinafanana ona ĩkũkĩinĩra Joseph Menyugo wanyonirie gĩtandĩ kĩmwana baba kiuga ndũkũra gita Joya kiuga toni thiĩ ũgathome Joya kiuga toni thiĩ ũgathome ĩkũkĩinĩra Joseph Menyugo wanyonirie gĩtandĩ kĩmwana baba kiuga ndũkũra gita maitũ akiuga toni thiĩ ũgathome ũcio wĩna rangi yakwa ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome aingĩire rĩrĩa itarĩ kĩndũ ũgetwo mami na niĩ ngetwo baba ũgetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka ĩgũkĩinĩra Joy wa Macharia wanyonirie kũina ndĩ kamwana baba kiuga ndũkũra gita maitũ akiuga toni thiĩ ũgathome maitũ akiuga toni thiĩ ũgathome I like that ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome aingĩire rĩrĩa itarĩ kĩndũ ũgwĩtwo mami na niĩ ngetwo guka ũgetwo na niĩ ngetwo guka ĩgũkĩinĩra baba mena maitũ ĩkũnjiara na kũndera wega ona ngĩkorwo ĩkwarĩ ndĩ ya mbara ona ngĩkorwo ĩkwarĩ ndĩ ya mbara cenjia biti tũthiĩ ũcio ndagwo hinga wa mũnyũ rwĩmbo rũu nĩ mũkuonana nake nĩ mũthee mwega mũno ikaraga Mombasa. Yes, he's my friend, he's my daddy. Wow. Yes, anijua nĩ mũkũmenyana nake Mombasa wona wathiĩ kũrĩa golf club Mombasa ako huko. Don't worry, lazima nitakupeleka sasa. I love that.
Neoro muthakate ona wigikeno andu rimendanite na makaikania Ngai akamarathima na magaturania mari na thayo muingi atari inegene nio atiarĩire kana no gigatua maitu ritwa ria mami witu ritigiurĩra thi na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. Tagwo Tony Young mutabari wa Shara FM Gamiru thaa 4 na dakika 54. Good morning, good evening, good afternoon. Kana ende atwendanaga tũcia wendo witũ nĩ cia kũringagĩra makwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndarie na mũgũnda witũ ũmeraga rũthirũ nĩ watiarĩire kana no gĩgatua ndandi rĩtwa rĩa ndandi witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. John Mwangi, John the Susie Boy, Prince Pinches, Gideji Wale Muru, Joyce Mariga. Tumekuona sana mwa Facebook Live. Jacinda Wawera tunakuona sana. Smart Matari asante sana. MCA Mora wa Gojiri. Kurero Shamole Karanana. Tumekuona sana Kevo Kuiva. Hi Joy, how to you too? Niare odogo kwira na uthikiririe. Mahoya ni moirio cia mugedi umenyage. Ririkanaga kaingĩ kuoyaga Ngai. Saitani ndakanone mweke tuigĩrĩre ine watiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame tũciare kana kangĩ Rarame Ngaitha watangũgwatithie we kiugo rĩagĩre ta kothi wĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ na thĩ gĩkĩruma ũranjambia ũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno wanyoka biĩ nguga no Ngai woma wanyoka biĩ nguga no Ngai woma Ngai woma. Wapi kelele watu wa veka na waona sana. Richo Waidaka Kareka Mwasa asante sana. Princess nimekuona sana kama ni wa Mwangi. Miriam Mudhama thank you sana. Jerry Wage Shuho good evening mami. Kanyabu kama sana. I salute you too. Wirugano njogo iyoragia ugakiari uiduru methizo ageni moka medire ngũkũ iguranye njĩra nĩwe ũkũgũa ũranjambia ũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo mendo wanyoka biĩ nguga no Ngai woma wanyoka biĩ nguga no Ngai woma. Maina wa USA wero atia dadie Ben tumekuona sana. Fred Kiongozi MCA Akoro daraga kanua gaku tumia umuthi tumia darageja Magai iraga ndwĩto rĩa wanandeithia andũ anyu niĩ ndina andũ aitũ Ngai ũranjambia ũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno wanyoka biĩ nguga no Ngai woma wanyoka biĩ nguga no Ngai woma. Newton Lea Deno Francis tumekuona sana. Peter Checkman wa Facebook Live. Joyce Mariga tumekuona sana. Paula Bernard Ego Shaina Eza Pianist tumekuona sana. Shiko Kenya Jui loud and clear from USA. Mutaka mtoto wa keyboard we mwana wa magina negado Martin Ndudu we mwaga Esi Matu nimekuona sana. Esi Matu kwani huku watu wa Galva watumba wangi na watambua sana mama wa wajiro Keni Murithi watu konenda kwa mwana mkeria Mwagi wa waidi mwana kwa mwana mkeria Joy Chege nimekuona sana. Lois Baby tumekuona sana. Smarty Macharia ninyi wote watu wa Gulf gaive kai mwana mkeria Irinde titherũ nĩ kĩaremire Musa gĩkũyũ nakĩo gĩtiria Tigaine Irinde gĩakuithirie mũthuri bunda mataro manyu ndoiganire ndikũmena mũraigua
mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru mwatuona na joy witũ kaĩ twendana na sokera maigue bas na unite swiri haya quadra koma kume pata nĩ ũmenya kũrĩa ũkũinũkĩra itherũ nĩkĩaremire Musa gĩkũyũ nakĩo gĩtirĩ agĩtatigaire kĩrĩndĩ gĩakuithirie mũthuri bunda mataro manyu ndaiganie ndikũmenda mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru mwatuona na joy witũ kaĩ twendana na sweetie tuonaga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga sio swiri ani wa mũrango mothe nĩ gũkũma gũkũ Fabian we mwega wagĩthio nĩ Paul wa Jane ndũkageithĩke icio ndũkageithĩke Paul wa Jane akũgeithia gũtarĩ akwĩrĩ atio huwa mai Thoitana nimekuona sana thimũ na nduge rĩtwa rĩaku kanjĩra wĩtagwo Msamaria mwemo kanjĩra ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩoanĩko ũrĩa karĩina mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru mwatuona na joy wakwa Ngai nĩguo marĩkĩte mwĩre Diego asa horia gita uge woka itwenda na haswere mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru mwatuona na joy wakwa kaĩ twendana na swiri tuoraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga airĩtu arĩa othe mwenda gatoni nĩ gwĩciria nĩ mũigua mũciĩ ũcio nĩ ndaingĩra na ndamekire territory rĩu ũgũtigwo ũmũthĩ ũtukũ we watigwo thaa ithano na ndagĩka ĩmwe no ene wachikwaza wendo nĩ mũndũ ũtũmaga mũndũ wende ũtangĩmwenda ona ũtangĩmũtua ndari wambere ngoro-inĩ gũtiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete na kwendana gwitũ mami kwarĩ private. Rest in peace Jojo Ajar waĩmbagĩria mũnyendi ũkambata mwĩrĩ ũkaũra kisi ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimagine ũrĩa kũngiua na ndari korwo no tũtigane ate Joy unachoma siwezi iniretu ule manumire Facebook siwezi fanyeni Kenya mtadu kwani iko nini call for release ate Joy you are taken wachana na our babe kabisa yakwĩrĩa ewaete na menya nĩ wandigire ngaita maithori na kũhe andũ reci ciakwa hinya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa na roko nĩ megũkinya andĩka marũa mwendwa na roko nĩ megũkinya Steven Mũrĩithi Mwangi wa Wairimũ Shashamana ũndũ wĩtagwo Kenzi M Brian kama we mwega Henry Mwangi ng'ang'a jatana mweri-inĩ yaira awendo witũ nawe onayo nduma korwo no yũrio no yuge na kũigua ũkĩnjĩra ndũkandiga no waku mami nĩ wathũkirie kũrĩa kwega kuma na kũmũirĩtu ũngĩtũma mũririkana enayo kariganĩra nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special kũria kuma na kũcia wa mariro ikanarirũka ndoraga akwĩrĩa we waete na menya nĩ wandigire ngaita maithori ndakũhe andũ reci cia hinya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya ena mũndũ woka inbox yakwa
yakwa ati ndimwariririe gwitwa ni yangi siwezi mwariririe siwezi wacha kiumane ka hivyo siku ijatana mweri-inĩ ya ira awendo witũ nawe onayo nduma korwo no yũrio no yuge kana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandiga wendo waku mami nĩ wathũkirie kũrĩa kwega wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega wendo waku njoĩ nĩ wathũkirie kũrĩa kwega anĩrĩra mũthuri wakwa igua anĩrĩra ona nĩ njĩra njahua inĩrĩra ndũkaigua guoya nĩ gũkũrĩria nĩgũmũra nĩ tũrĩ kaũndũ kuma na kũmũire tu ũngĩtũma mũririkana nayo kariganĩra nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special kũrĩa kuma na kũcia wa marirũ itanarirũka Paula Josarini korwo wanyona no ũringwo nĩ tha one ũrĩa ndainyarire nĩguo gwĩciria mwendwa korwo ngoro ya munyũka ndamunya na njine cikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre cikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre ndoraga mbica yaku ĩrĩa wehete ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori ndakũhe ndureci ciakwa 4 3 7 andĩka marũa mwendwa mũranga nĩ megũkinya andĩka marũa nĩ megũkinya naroko andũ naroko geithĩkai kĩmwana gĩkĩ nĩ gĩa kũu kwanyu wawetikara hena boy yauga akigosh uko na sauti smart guy na nĩ mwanake o sawa nĩ mũnda agwe nĩ njũru tondũ nĩ mwanake Joyce andũ aitũ nĩ ndamũria na mũnjokerie ĩno thĩ tũtũraga ĩrorete nakũ andũ aitũ nĩ ndamũria na mũnjokerie ĩno thĩ tũtũraga ĩrorete nakũ kuona ũrirũ ti gũkũra ningĩ ti kwenda kwa mwene aikonire ũrirũ mbere ya mũthuri gũtirĩ ũndũ tũgũtua ĩno nĩ ngirabu njore ĩno nĩ ngirabu njore nĩrĩ na uge wayo ndũgakue na mũkwa mĩkue na mũgoto mĩkue na mũgoto yaritũhe tuĩke etuweke gwatha kuma kume thaithano na ikaithathatũ mũtambo wa Coro FM ũgamũnyũrũrĩke na 300 ndĩrakũnengera anytime from now ũgerera paybill number ya 760202 account nĩ mwendekeretwo Coro mbeca wĩkĩrĩre igana tũmegake na nĩ bonus ndũnyanĩre mũhotani oro rĩu sawa orĩrĩ mwanake athi kuga mbũrĩ 843 andũ aitũ nĩ ndamũria na mũnjokerie ĩno thĩ tũtũraga ĩrorete nakũ nĩ ciaku kuona ũrirũ ti gũkũra ningĩ ti kwenda kwa mwene agĩkonire ũrirũ mbere ya mũthuri gũtirĩ ũndũ tũgũtua ĩno nĩ ngirabu njore ĩno nĩ ngirabu njore nĩrĩ na uge wayo thĩ ndũgakue na mũkwa mĩkue na mũgoto mĩkue na mũgoto yaritũhe tuĩke Brian Irongo nĩtũkuona mũno makĩria tumekutambua sana Shiro Silvano asante sana andũ a golf geithĩkai mũno makĩria mũndũ etagwo Shiro Silvano Kawera Kagwero Violet Wamboi Steven Mbatia unasema huyo kijana ako poa sana Violet Wamboi gathoni wa wapi we mwana wa Kenyatta Road nĩ gatho makĩria Liz tumekuona sana arĩ mũndũ shiga kinago geithĩka mũno makĩria Ruben Gati ũrĩ mwega yori wake merenda kuona mũno makĩria God bless you sana Nikolasi wa mere andũ othe okanie wĩkena gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa kĩgĩa mũka ndire baba ndire maitũ nĩ arata manjiarire na magĩkwa yarata gĩtigwo na cũcũ witũ wagakungai cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya na igana ndire wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ Ngai baba uteithie toni no teithie cũcũ witũ nduta wake nduthia ire waku nĩ mũnene niĩ ngakũrĩha nakĩ Zoso nduta eithĩka mũno Zoso Jimmy nimekuona sana Gesha Malinde nimekuona sana
God bless you. Lizzie Maina. Ore mwega Shiro Mike wa boy wa Jiro. Wa wechkara. Muyetu oyoe. Wende ndautuike mutumia wakwa niĩ tũikaranie. Cũcũ anyitwo nĩ ihoru ũkamũruta. Cũcũ arũmwo nĩ thuya ũkamũruta. Na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana. Ngai baba ũteithie Toni, ũteithie cũcũ witũ nduta. Cũcũ witũ nduta wa Kĩnũthi. Thirĩ waku nĩ mũnene niĩ ngakũrĩ anake. Wewe Ande cia cũcũ witũ nduta. Onokorwo ndimũĩ. Fire. Mũirĩtu ũyũ we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke aca nĩguo tũkũina wa Macharia we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke Biotige nyini ratari na beat nĩgetha airĩtu maigue Facebook na mũndũ wa kamera ũrore na gũkũ bas. Haya tũrorane nĩ ũndũ wa tũrorane haya matter of probability and discombobulation kĩrĩa akiebu nimbie wa Macharia we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa niĩ tũikaranie. Nĩ maraigua cũcũ anyitwo nĩ ihoru nĩkĩ ũramaka? Airĩtu ũcio tiga kũrĩra njohi ena feel that is very emotional. Tũrenda nduĩke waku tũikaranagie. Ngai Jesus. Yeah, it can happen. Who are we? Ando the okanie wekena gikeno nĩkĩa mwana wa ndigwa kĩgĩamũka. Ire baba ire maitũ nĩ arata majiarire na magĩkua yarata. Gĩtigwo na cũcũ witũ wagakunga. Cũcũ andera na thĩna niĩ nginya na igana. Ire waku nĩ mũnene niĩ ngamũrĩ anake. Ngai baba ũteithie Toni, ũteithie cũcũ witũ nduta. Cũcũ witũ nduta wa Kĩnũthi. Ire waku nĩ mũnene niĩ ngamũrĩ anake. Ire waku nĩ mũnene niĩ ngamũrĩ anake. Ati ndige gwetu ati ndeteke monete agĩtĩkwo. Kwa nini mnanichomea bet? Nikwenda ni uko. Ugĩra anyina ndũgakunywo nĩ mĩku. Na ningĩona ya gũkunya nĩ tũkũoneria mbere na citacia. Nyeri menya tũgacirĩra mbere njoerwo kĩndũ ciĩte. Alipendele mweri ũmwe. Ona nĩ wiki. Gĩtũngĩũragana na mũthenya ũmwe. Paula Ben kugĩra nyina ngui cianyu itigakũ. Na ndũkoige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogotha nĩ anyita wega. Ndũmie wega tũgere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ. Elizabeth Mwangi na kuona sana, Prince Simon na kuona Wamboi Davis. Salimia watu wa gao sana. Nyawi Kagesha, Monica Wamboi, Masimo Irore, how are you doing? Dada ni Pinches nimekuona sana. Steven Ibas yake mama. Tumamothi werare othi gũkũ ya Jamu. Baba wanyu oke mũrĩu akiuga nĩ gũthuguma ndĩ maigoya-inĩ. Twetereire baba wanyu athugumeire ate kũmenyana ndiaririe. Ingĩmwanora ndingĩenda ũrimũ ũcio. Kosa kanua. Ai, onokorwo nĩ iniro ingĩmũtandĩka nginya arĩ ũkwo. Orĩrĩ ũretana rĩ. Tumamothi werare othi gũkũ ya Jamu. Baba wanyu oke mũrĩu akiuga nĩ gũthuguma ndĩ maigoya-inĩ. Twetereire baba wanyu athugumeire ate kũmenyana. Baba wanyu athugumeire ate kũmenyana ndiaririe. Ageithio nĩ Gathenge. Gathenge no ainaga nyĩmbo irĩkũ? Gathenge ati Dr. Gathenge. Who is that? Mainaga na ũrĩa. Huyo ni upcoming. Huyo ni lazima ikuwe ni upcoming. Maina na sio wajibu.
Abani wawa Biunes Waithera Liz Maina James Moiga Patience Jamel Kenny Kinyozi nimekuona sana. Unaweza Kevin Wawero, God bless you sana. Miriam Wabush Oyo kana kadewe na people ena kemutini wa kenyinde sana wataneri mwendo ndaiga kwandikire tumarua unini wa mbere ni ngeithi nyingi ndia akerinde na gikeno gikwira ni ngwenda anomenyereire Sakiri ni mwendo ndaiga kwandikire tumarua unini wa mbere ni ngeithi nyingi ndia akerinde na gikeno gikwira ni ngwenda anomenyereire endo ria witu baby yutumaga tiganire ngoro-ini toi yutumaga tiganire ni utakimenya mani yutumaga tiganire ngoro-ini toi witu turagia muthenya ugakiarite ujoe turagia muthenya ugakiarite ujoe uragia gate uri sonoka soka thoko ringi ona kone manu ndo maitima konera tugethie breaking news Joe killed Tony Young ezo emunyedi wanarumo ni undu wakwa nezo wananyororio ni undu wakwa no kiria gukwira ugwate ugwatiriirie baby nino gutire kiega kiumaga ega ezo emunyedi wanarumo ni undu wakwa ezo wananyororio ni undu wakwa okiria gukwira ugwate ugwatiriirie baby nino gutire kiega kiumaga ega yutumaga tiganire ngoro-ini baby yutumaga tiganire ni utangimenya yutumaga tiganire ngoro-ini Sakiri ni turagia muthenya ugakiari karanie turagia muthenya ugakiari tuikaranie Ben we mwana wana Ikuru gaide kama na makiria Mike nimekuona sana ategathege maina na the late Makivi ate studio no yo tigarete ugathege gatigarete guys gathege tu hamwe Mary John Boniface maina nimekuona Elizabeth Wangeshi salimika sana we mwana wa Eldoret Zipi Jerry Samisa Midro mucie wa gwitu maitu tuciarite andu aingi Ngai agatura thi maithuothe tukoimagara o mundu ni ari kuria cinagira nyoka yake na ithuothe tutiganainie hinya maitu na ithuothe tutiganainie hinya maitu ndukende timo muno tumene maitu ati tondu okaga buthi urite ndugatugayanie maitu na majibo twamukagire o mundu uria ukana twamukagire o mundu uria ukana Magai wa muthoni njira ni na maya maitu niendete mwari ati tondu we ni ruya niathuire muriu tondu ni camba boy ndukane bihe utake maitu asa ndukane bihe utake maitu asa ndukende timo muno tumene maitu ati tondu okaga buthi urite tugatugayanie maitu na majibo twamukagire o mundu uria ukana twamukagire o mundu uria ukana wari wa maitu tiga gwitigira wa mona au tukinyite twirerete na thina kuma twathutukania ya kuria na ya ikumbi koguo ngiona muigua ciamenyire kumatha kuria na kunywa twatuirio ni ngogoyo ya igwa ireragirwo ruku-ini neka ya kuigana ikienda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogota riko ria ngonzio atigiconoka Jerry Wado aitu wairi mwathire no tu utamuniko wakuna rigito ciarigicaniirio thoni akirwa thie na mbura yure murinde makinya bari amukavi ukavi ni mundu mutu giathi atenga maitu athire twaikio nake ano
tugitigo na baba na mwari wa maitu ugitigo gutiri ungiarutire okiriko baba ndaturubuyagia turaga kwa imama aturaga kwa imama wagaithio muno ni mugo wa gikambura mugo my good friend mugo mwena Samirasi re mwena story reko Dokire Samirasi asa ti Samirasi ore wena mugo wa gikambura na kandeno ya initerere kanyumba ka ngoma nä rå bå rä u ona ndiä må ndå å cio nginya må go ndimå ni tiga må go kamaika getha gwethia ä mwä rä ga kå nyitwo må rä a tatå tå kanyitwo rä ngä nä ndaririe na thigari icio borithi må corete kå nyita ndauma kä tige nä ndaririe na thigari icio maikå ra atä no kä rä mwekire nä gå tigwo mwe thä-inä atondå rå rä nginya-inä baba kundete ya igä rä agambagata mahä tanä rie na må thuri å mwe warä wa itå ra må thuri å cio warä ngati thakame rä a njå inegene na bitä ka kwarä gä canjama baba kä gå tha må thuri gå tha rä a kä å rago ciro gä ciro baba kä o njä ra mä aka ĩtandatå tå gä tigwo na baba na mwarä wa maitå wacohenia tukua baba nyua nyito coke må tigwo nake waca gå tirathikä ria kä raina baba wa kambo njoä thikagä rä ria rekage må ndå akarä kia å rä raina kä o waigeranio warigicäirio gä cagi kä andå rä ka cia må ngetho å rä a å gä wa rå me wakä gä rä ire igäca kampeini ya å ru wa baba ekirwo nä atumia athuri a kanitha tondå nä anyuaga kari akä akana njera baba witå a å rå atwarirwo thibitarä atakå igua ĩtandatũ ona ndarekirwo rĩkia kĩo kĩrĩo Esther Musoni nimekuona sana, Peter Mbava nimekuona, James Mwiga nimekuona, Momo Panis nimekuona, Gorimo Baba Lian, Mwasi wa Bugoma, Giju Pega Shosho nimekuona sana, Kulitako Shani Sea nimekuona sana, Liza Shikes waka hanate no kega nivia na Tony Young Sinta kare Kareka Mwasi regaza urumakeria, God bless you sana. Na leve mashete posti ya mwenye wa omode ni goma Shiko Pena Trop, how are you doing mwana wa buru? Kama waja bini wa ngani ndako na mwana makira Timo yove ya Tony Young Ive kai Yoanere araga Nikaga muotire Nikene unaga Mwene amikare Tiethe oiyeya Ogwithe wanjawira Tondu turi arimi Tutimerithitie Buratha tutikaige murothi Mwana wakae Ari na mutino Tigukuro ituge Tito isia ibako Uiyeya ne wa utiga Ngai Ara wa makandani ya maranjirire ati mari ugwatine takibuge gikira super highway wapinduru nami ndiramenyire kuga mbu kana kuga gwatia ya ne effect etagwo yoguruki riu matondu ucio wi kanitha kwanyu guthia gwa Saturday tuthinyete thaa thita iwagi wa mawira mama tionekaga Johnny Tisoire bakabure jiaraina mugithi Guda icagi-inĩ manĩtũrũrĩmĩ ona nyũmba theri bakagega ita maĩ kwa neighbor mwana wakaĩ harĩ na mũtino tigũkũrwo ithuke tijoi cia ibako ũiyĩia nĩ wa ũtiga Ngai Ara wa makandani ya maranjĩrire atĩ marĩ ũgwati-inĩ ta kĩbuge gĩkĩra cubaĩ Mwale wa Kenya Jui Francis Chita nimekuona sana msika wave Kashiro Silvano Mwale wa Kenya Jui nakuona Francis Chicha Maina kama waja vine yanga Oleokuwa
Mũirĩtu niĩ ndakwendeti wĩ mũira nĩ twanyuire njohi tũkĩnyua ngano icio ranjĩra ndiciũĩ watho wa itina vakenda arũme mationagio ciero kanoka macumĩkia keki nĩ cori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua nyuaga mai ndĩna mwaha tiga gũthima meciria no mahota gũkorwo matukanĩtio na nda cia ũndũire wathi kũina ũkambia gũtondoira nĩgetha wone namba yakwa wairwo nĩ Franco wa Subu akwĩyo kĩndũmĩra mbica ũkĩnjĩra no wende tuonane watho wa itina vakenda arũme mationagio ciero kanoka macumĩkia keki nĩ cori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua Wamboi Davis nimekuona sana ndio maana shati yako yandikitwa atia single but not available andikitwa single but not available munyadi wakwa ona ndoka ndukeirwo iga inegene utarĩ ũramenya kana nyuma borithi ndarekio no tuko munyadi wakwa ona ndoka ndukeirwo iga inegene utarĩ ũramenya kana nyuma borithi ndarekio na kabio gũthiba ũkĩringaga kanua kĩrumaga ciana amba ũheirio na ũnjarĩre ngome ti wambe cira kana kũuma ona tũkĩnyua soda ti mbeca tũtarĩ kayũ twĩnako nĩ njohi iratũiria ngoro ona tũkĩnyua soda ti mbeca tũtarĩ kayũ twĩnako nĩ njohi iratũiria ngoro ndũrĩ keno igũrĩra ngome ndũrĩ keno igũrĩra ngome ona tũkĩnyua soda pesa tuwe nacio niĩ ngĩkũikia nderutĩire gwethagĩre ũtukũ na mũthenya nawe ũkĩhĩta ũkiuga ũrĩrugaga no karago rĩrĩ ũcio nũ ona tũkĩnyua soda ti mbeca tũtarĩ kayũ twĩnako nĩ njohi iratũiria ngoro ona tũkĩnyua ti mbeca tũtarĩ kayũ twĩnako nĩ njohi iratũiria ngoro ndũrĩ keno igũrĩra ngome ndũrĩ keno kana kwambũre wagaigio mũno nĩ Mashua Germany mesalimika rũrũ tũkũina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ĩnake ũrĩ na rũrũ tũkũina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihũgo nake ũrĩ na mũkombanĩrio nake makani ũragana kana harĩa njetereire rũrũ tũkũinanĩrwo makinya wainia ndinawe nĩwe ĩtanĩra arũme matienda matũngĩbege rũrũ tũkũina wainia ndinawe nĩwe ĩtanĩra arũme matienda matũngĩbege wasira wa karangatha imekathani rĩrĩa tũkũina mũirĩtu ũyũ
ndukarore thi wetagwo thaitha mundu niombagirwo murume na maitho riria tukuina ndukarore thi wetagwo thaitha mundu niombagirwo murume na maitho ni ngoragwo maitho guo na no cio rageria guikia ritho ndute mbu njokera bu o kanitha riria tukuina muthuri uyu ndukarore thi wetagwo thaitha mundu niombagirwo njoi na maitho riria tukuina muthuri ndukarore thi wetagwo thaitha mundu niombagirwo njoi na maitho tariu tonia nyombire tene no haria ndigetie kuga ababarina toinukire ku sabekana nguruga ngimoko iga ni uguthie ndaruga nyamoko iga ni ukura ai nyame twikite muringiti nguruga ngimo ndaruga nyamoko iga ni ukura ai nyame twikite muringiti nyamane muringiti koruka atere marugo sokere hari hawaini andu menda no tuhuka niguo roinago tunatuhuka roinago iruro tukuinaniro amakinya waini adina wendiwe itan arume matienda matukivege ruru tukuina waini adina wendiwe itanira arume matienda matukivege mahana atia yaua mai cameraman ni ageithio ni Betty iria tukuina muiritu uyu ukarore thi wetagwo thaitha mundu niombagirwo na maitho riria tukuina muiritu uyu ndukarore thi wetagwo thaitha mundu niombagirwo murume na maitho iruru tukuinanirwo amakinya waini adina weniwe itani arume matienda matukivege ruru tukuina waini adina weniwe itani arume matienda matukivege ni Gilbert bro Gilbert Alex Kamanda Shiro tumekuona sana Dennis Kemo New Kenya Joey Steve Austin tumekuona sana Chacha Chiko tumekuona sana John Minganga tumekuona sana ni matokevage maana pia Andro Migui Zoni karemi kairetu kadadi Mano nyendie igo gugurire ndubio Ugagwo ni Jackie igage kuthia Nyenda tu mweri umwe wane ndukandiga Nyenda tu mweri umwe wane ndukandiga No kumanda kwenda nyuanga koma No kirio ndakwaga tonika ngauka Ona ndiriaga nimesiria mutwe Nyenda tu mweri umwe wane ndukandiga Nahe tu wiki imwe wane ndukandiga Nahe tu wiki imwe wane ndukandiga Nahe tu utuko umwe wane nduthekaga Thaithano na ikathati tu mutabo wa Cora FM kamurigite ndeka 28 ucio tagwo DJ teheria mwire honyo atugi Thini wa paybill number ya 760202 ndigaritie ndeka 28 paybill number ya 760202 girima kana matatu cash money mundu wa muicoro riu wona utuma gutuma gukwira ni kwenda ni gutikuiganu ndirudi nayo tareke hiane ngutware Mombatha weruhe tamagi nyenda tu mweri umwe wana ndukandiga nyenda tu mweri umwe we wana ndukandiga ino kumata kwenda nyuaga koma tokirio ndakwa toniga ngauka ona ndiriaga nime
meciria mutwe nyenda tu mweri umwe one ndukandiga nyenda tu mweri umwe one ndukandiga au gakwerwo hata magire ndoni ndauga ni magi maria marathanaga werwo heta magi ukithikirwe bonyite ri igwa thoro tuingi ni andu aingi muno maigua magi mageciari magi maria marathanaga ti magi mundu na werwo ine ndegwa cia wakioi no nginya Zoni karemi wendo kigurago ndakoba muirore ngureta nikumi uheage utuna muthenya no tuko nyenda tu mweri umwe one ndukandiga nyenda tu mweri umwe one ndukandiga ino kuma ndakwenda nyua ngakoma ndokirio ndakwaga tondiga ngauka ona ndiriaga ni meciria mutwe nyenda tu mweri umwe one ndukandiga nyenda tu mweri umwe one ndukandiga tahe tu wiki imwe one ndukanyima atero ne kanya iba giciko omo kalire Zoi wa masaria kaire tu kadadi asabe kai Zoi wa masaria tuinire kana wene ndona muthi ukire guthukia gwakwa biu kuma thainya Zoi wa masaria mami wa beli mano nyendie igo gugurire nduthio gugagwo ni ikwata nduthi ikwata mano nyendie igo gugurire mithio nyenda tu mweri umwe one ndukandiga nyenda tu mweri umwe one ndukandiga no kuma ndakwenda nyua ngakoma ndokirio ndakwaga toniga ngauka ona ndiriaga ni meciria mutwe nyenda tu mweri umwe one ndukandiga tahe tu tuko mwe one ndukanyi waigua ndina ngueronia nigetha ungurira mithi ciani ndi mukiu aigua nguo yakwa ni cimithuru Zoi wa masaria wendo kiguragwo nakoba kamunyu ngureta nikumi uheage utuna muthenya no tuko nyenda tu mweri ngai tia kwambu nyenda tu mweri umwe anakera me kuma thukia iro andu ni marethina ati ndungira njoyo mugurira mithi we niramukua wanawe Sionesia jana barichi bas au ma jana barichi ni akugeithia no ageithia ni jana barichi ngai ni mwe asa ni mwe Neo bare rahariririo Zoi wa masaria tigana na no ngiria kamunyu ni gukuiganania mbeca cia kuonagia aigitwo ni imama nyenda tu mweri umwe one ndukandiga nyenda tu mweri umwe one ndukandiga no kuma ndakwenda nyua ngakoma ndokirio ndakwaga toniga ngauka ona ndiriaga ni meciria mutwe tahe tu wiki imwe one ndukanyi tahe tu wiki imwe one ndukanyi ate Judy Kamari anasema aki mnafanya kamera pasa unachanganyikiwe hata sasa amekuwa confused kwani mnamuona alemos Tejoy bebe kiraga midiwe kai watu mande nyarare kai via dasi kai dena to kuotora Gai no neo aithirore muthaka gatati-inĩ ka ndũĩ no ngerwo tũmĩtugo twakutĩtwo wega waithirore muthaka gatati-inĩ ka ndũĩ no ngerwo tũmĩtugo twakutĩtwo wega ĩ nĩ ũndũ wa wendo ĩ wendo mũra
ni undu wa wendo mũrata ukira Nyawanjiru wa waya arauga arenda ndegwa cia wakioi Kirubati uria nginao kunana metagwo tubuthia aria moragia tugitigana uria nginao kunana metagwo tubuthia aria moragia tugitigana ni undu wa irwe wa mora ni undu wa irwe wa mora ni undu wa irwe wa mora Robert Wendo anakuambia utige guthakira Joy wa Macharia atitige guthakana territory ciake ni agukuma watuko akwendete ona miromo ngoro-ini gutire handu akuigite tocio riu tocio urei watuko akwendete ona miromo ngoro-ini gutire handu akuigite ni undu wa endo ni undu wa endo mora mama kivinya kwa eri bye bye no etwira sameo zigananie ta miaka mami ukioya kaviro keja kotasia maiga mami mama kivinya kenzera sere mama kivinya kenzera sere miaka yaku niya rega tuikaranie miaka yaku niya rega tuikaranie nae na wagaithane Shalkido mesalimika dadi Shalkido ako na bundles ako live outcomes ako menti page the outcomes niĩ ngĩũka gwaku ndokĩte kũria wĩra oĩndĩ ndarĩkia kĩrathi gĩa form 4 ũkĩnjĩra ngũteithie gũikara studio mami no kĩenereria thomage gwaku no kĩenereria Joy thomage gwakwa nĩguo ngũteithagie kuoya stoko nĩguo ngũteithagie kuoya Abelina simatu ya tuage nawe kũrĩa Isiri nĩguo ndĩ niĩ nĩ ndathiĩ ndũthiĩ ũgethe makanika garaji ciaku kanokĩige ciothe Abelina ciaku kanokĩige mami mũgei kagia maitho na kabere mami etha mũthuri wa rika rĩaku etha mũthuri wa rika rĩaku njethe kĩmama kĩa rika rĩakwa njethe kĩmama kĩa rika rĩakwa rĩrĩ mwanake arikuga mbure Anike boy Morris waweru nenda kwa urusi wa mbogo nimekuona mundu wetagwo Anikomeche abujubuju Ngashkio Francis Kamau tuwaona sote mundu wetagwo Stephen Haya nimekuona sana ali mundu wetagwo Francis Kamau Ngashkio ile da kuona ali mundu ugaduka umekutina tendegwa cia wakio by the way wajiro wa waya natire bara Kave Kids Joy Kid Jason wa Karori Triza Ngoge Susani na isiai moiretu wa Naroko abogia thirite ni wari na muthuri kure nguo ya gugekira riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndokagoya ihiga kure nguo ya gugekira riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndokagoya ihiga Susi twina ndagĩka 19 ririkana tuonanĩire nawe Naikuru Staburo tidansi-inĩ twĩna timona ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩthia ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩthia mami Jesse kuma Ngorongo geithĩka mũno makĩria mash geithĩka dadi Susana ndeti asa Timona ndeti kire igua we mũmathai tondũ sura yaku wana mũtherizeri ũkĩnjĩta na mwena no kĩerera
Kania ciothe ciendia ti thahabu akijitana mwena na kierera kidirikania ciothe ciendia ti thahabu coci Zaithano ndeka 43 tutigete ndeka 17 ndenda kwanira mũhotani wa ciringi 300 oro rĩu kwarĩra paybill namba ya 760202 biacara nĩciareire thĩna ironire niĩ toni ndeithie ndegwa na ti ndegwa cia nyama ndeithie ndegwa cia kuruta mbegũ oirũgĩra nĩ 300 na no nginya niĩ toni ndĩho mbere na no nginya niĩ toni ndĩho mbere tondũ mori yaku ona nĩrenda itumbĩ mĩteng'erie kwĩndegwa macia toni ndegwa cia toni ai agana jamu oirũgĩra nĩ 300 itumbĩ rĩmwe nĩ 300 Moriora ndacokagia mbia Moriora toni ndacokagia mbia ndegwa ciakwa thaa 10 cia ũtukũ no nginyagia ciambe ĩyo macica ũgĩthera cikorwo ciĩ haĩlĩ nĩkĩo kaingĩ ciaraga njaũ ndĩu ndĩngĩrwara korona njaũ ndĩu ndĩrwaraga konoria tondũ mori yaku ona nĩrenda ndume mĩteng'erie kwĩndegwa macia toni ndegwa cia toni tiyo agana jamu oirũgĩra nĩ 300 Moriora ndacokagia mbia Moriora toni ndacokagia mbia ani ucokagia so I don't return ndigĩcokia niona nini ĩno ya ndegwa ciakwa cica mũrata wakwa ndĩtwende Ngai ũkiuga tũrare no tũrare kaigire ndigagũkararia ona tĩri ũgĩtuĩka cukari ona tĩri ũgĩtuĩka cukari woka rekia makoro ngwenyũrĩre ngwacĩ ota ihĩndĩ ngũtinĩrie nyama ngena tũkĩrũmanĩra nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya thaa ithano na eka 46 tutigarĩtie ndagĩka 14 peke yake tuko na Tony Young wana wathie YouTube Tony Young ako huko subscribe na page yake Tony Young official like the page mahĩtia makwa ndirĩ irigo ikũrũ uire akwĩria mũgeni na wakerĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa no imama nyingĩ ndaheirwo nĩ Ngai no imama nyingĩ ndaheirwo nĩ Ngai na imama icio ciarĩ ndĩ wao nĩ Joy wa Macharia gũtirĩ mũndũ ingĩra ngurubu ĩyo itamũcainĩire nĩguo rekia makoro ngwenyũrĩre ngwacĩ no ta ihĩndĩ ngũtinĩrie nyama ngena tũkĩrũmanĩra nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya bwana thake gude ngurube good ati akija unakaa sexy wewe mimi ni mama ya wenyewe punches petes odio gogo usajiele uletu toiga na kĩgũthaka mweu kĩona logo kĩrĩme mwakiau nawe nowe wanjetheire cirũ kau kĩmenyaga thiri ciako kau kanyau kanĩaga na gacume kamegau gĩthiĩ kwaria anjĩraga tĩmĩ hau thikire thĩ ũndamũra makĩrĩu na nĩngũkua cũcũ aringaga o hau ngaiga ngũnyua nyotoke ngunde ngurume onekana
ndakoma komia ngoma nawe ndunyue nyotoke okunde okurume onekana ndakoma komia ngoma na igatunyue nyotoke na tukurume onekana twakoma komia ngoma igatunyue nyotoke na tukurume onekana twakoma komia ngoma inde igatunyue nyotoke na tukurume onekana twakoma komia ngoma no ngahena mbeca cia mundu twaiya guthire kunywa weitha regera thoni unywa ere kuhehu kana baridi haina toiga na kigutha kamwe au kiona ndogo kiririme mwakie au nawe noe anjetheire ciro kau kimenyaga thiri ciako kau kanyau andiaga na gacume kambe gau ngithie kwaria anjiraga tembe au thitire thi kundamura makiriu mandengukua cucu aringaga o hau ndoiga ngunyua nyotoke kunde ngurume onekana ndakoma komia ngoma nawe ndunyue nyotoke okunde okurume onekana akoma komia ngoma ndaiga tunyue nyotoke na tukurume tuonekana twakoma komia ngoma aritwimire video thubuga tungi musavi waingira heo ire no horore Juthu ya kaundu andikire comment-ini tigana nake ni muru muno oja Juthu burio de gutathikani umakere ebuthenya uma tuikarite thi tukirana tuonoke na matutige njoi no twageria na matukire mu gitumi ithuĩ tukoragwo na matwĩ wa munyota amunyota buru amunyota ciothe no nginya icarie gwa kunyotokera maheo kindu amunyota inyotoke maheo kindu amunyota inyotoke chali moya salimika sana dadi mimi penda wewe sana sana wino aki sana sana chali moya is my favorite ani yako gaithia muno urerwa ate wa munyota uine wega rwimbo ru utarerwa sawa hari mundu utagikunda njoi hatari kimama ikuwe ni agicarie kimama ndeterere utuko igire konorie koro yakoma ndakae kwa bukiso amunyo kosaga kwa bukiso amunyota buru amunyota ciothe no nginya icarie gwa kunyotokera maheo kindu amunyota inyotoke maheo kindu amunyota inyotoke ni wa miruri ngai suakuria wa miruri miraita okoni bara uy suakuria ngai ireria asere dikondori muno yo amurorire kazini yako ni ragi no lainaga no menya amurorire kazini yako ngai kiundo sinamiraita ari mundu utagikunda njoi atari kimama ikuwe ndiagicarie kimama ndeterere utuko igire mukiga karo akoma ndakae kwa bukizo amunyota buru amunyota ciothe no nginya icarie gwa kunyotokera maheo kindu maheo kindu amunyota inyotoke turi ovyo aema ate uraini akonere arakugeithia ngiuga atia imwe noema no igayuke no thugu niguo menyage citi nĩngwendete asa tarĩo tatiga ũrimũ rĩo mbĩvaga twĩ ũnjei we igu gĩkĩ nĩ kĩanjia kũbe njoĩ tũtima tũkinya taina kana njuge nĩ ũnyinagia harĩa ĩmwe akĩrĩma na tũtiraitha imwe noema no igayũke no thugu nĩguo menyage citi nĩngwendete
ndakora njohi witũ anjĩra tũnyua-inĩ rĩu nyuĩthe tũnana na rĩonaga tharĩ mũrĩu no karĩ mũrĩu asa thiara mbere Bwana Yesu. That is your song. Asa ina Gaboni hena kora uko dakuga buni ukiuga Emma you know Leo Emma Kenya bekude ani tugagira kakire kawe kama kali tawaranyo yongo nyowe asa we Emma wadra yazo no tugo reguo manage swithin go tata Emma wadra yazo no tugo reguo manage swithin go tata uga Tony Mwendo okay ero ine go tata nyonyereta na ejo ino nejo yeraria thaisi bas nejo yeni mundu anyua idara yama ni ende uriu no do waicine tutiuzina to kwaria orowa yeni orove tondu niwe unyanjirie no njukiriire ndada kurikia edo ine orama niguo tori mwana regazo no tugo ne womenyage asane ni gwetire abenwe woka itugo aya tori mwana ndaiga gweta no tugo ne womenyage toni ne gwetete adiraida uma ugawe muri tani manyokere kione kiugama tori mwana ndaiga gweta no tugo ne womenyage toni ne gwetete Dawa nega ile tuothe meitha itugo niguo ni maigwe uruke waru umehara turaria na ngomera turaria ni gochoma itugo ndikuga kathige ukagwa ni ha umera moya na zuka zitezi ni rakora asahura kadogame akadio tu manawe no katwa rojo ilmudo ni tugo reire ni dino yagi yagitha duka vitezi nienda kora toni azira tonyo kamwe unyo tatonana ane yes yumira mwana dazu gazidozi nienda kora toni azira tonyo kamwe utonyo kinyama kobe bai more utoni asa urutiri muru muriga nawe ure ugate nyogero nawe rone kana tawe more weitha uga sanzi onaitha weitha uga noka pesa cia mundu wewe onaga tatuthuko mahuko wetaga wote ati ujeje wetago wini kwanyoneke nako na Tony ndaikanĩcie na nĩkĩ ũrarora Tony ũguo nĩwamenya twagana Tony gũkũ na rĩu nĩguo augire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agũkwanũra ũtigarĩtie ndagĩka inya inakwĩganithia no keganithia ena rũmwe ndĩrenda gwethe kĩmama kwĩganithia morio mwe kwĩganithia kairĩtu mami nĩ kanyũndũri kerũ mata irimũ wa wambũi gakuĩte ta wanjikũ ĩ wa Sunset nokĩo karathigitha na DJ no kĩo karathigitha na DJ ndiwe njoyũ kere tuonana no keganithia kwĩganithia nĩ gwĩka atĩa akaritũha gaka kairĩtu mami ndĩkandwaririe ndĩkonaga na mũirũrĩ ngaita maithori kwĩ maithori marũme mationekaga nyonaga tarĩ gakoma gatũmĩirwo nyonaga tarĩ gakoma gatũmĩirwo wenjoyũkere tuonana no keganithia wenjoyũkere tuonana no keganithia Julia ciũkere tuonana no keganithia
Julius no. Yeah. Julius nanga no. Atido. Julius no. De Julius yosi hau. Oh. Yakona kerabu? Uruti othaka nake. Todia weekend ko. Wikari tau na milioni cigana. Nekereko. Tamwire baba ndumwire ndiye na. Na stage view. Kyo ni ya view stage. Wana kaire tu mami. Gatire thoni riri ni ritare akana. Ode afia kwenda karutwo mitugo. Kai. Ni sinje na keroto ni kagata. Ne thitima. Na keroto ni kwa zama. Ndathakaga. Na keroto ni kagata. Ne thitima. Julia ciokere tuonana. Nokega nithi. Dagwa Tony Young dakika za mwisho. Gaka kaire tu mami. Nogikona gakena gakigirika. Yundo wako gakena nigiririo. Nigoro eno nduta wa irimo mama. Ere nduta wa irimo mami. Ere kere tuonana. Nogega nithi Filipu kere tuonana. Nogega nithi. Urero wega nithie view muno makiria. No. Ni katumia keha ogwo nyendete muno getagwo nyina wa Mugambi na Wambura. Bana muthuri wake wetagwo Maina. Manakwira wega nithie wone makima bia. Wega nithie we maume bia. Aya. Nane wanina ndagika ciaku kega nithie au ni tha thita. Na ba. Ndire mucemanio na ndira kinya tene. Ndirenda kumenya githumi. Atakana. Ndirenda kumenya githumi tukuane wana. Githanitio gathie githo. Natakana. Githanitio gathie githo gana takana. Ndikweta no nie ndoiga kava kijoy. Ne kava kijoy. Maica maya matundende kuona tamanema. Kari na kangi kanora Toni nduri ona thi. Nikio ndoiga ni kava kio. Kava kijoy. Nikio ndoiga ni kava kio. Kava kijoy. Kava nie ndina mbeca kira tutigitie no gwaka mucii ndungiria ngita all the time ona ithu kira kinjikiria babae twathire na nduta na nyuki gakaure tĩri tũkĩrĩa ngũkũ na tũkĩnyua na nyuki ngĩmenyeka imu ici ndiaragia mũno niĩ no njite maithori nĩ iroritho nĩ kanjoni nĩ iroritho nĩ kanjoni ngĩinũka ndĩ nyingĩ ndikwĩta no niĩ ndoiga kava kĩmama nĩ kava kĩmama maica maya matũndĩndĩ kuona ta manema kari na kangi kanora toni thirio naki nikio ndoiga ni kava kĩmama nikio ndoiga ni kava kĩmama nä tha thitano na gä må tå renda kå inũka tå tärire toni arä kie kwä ganithia tondå må thä aganithätie atä thake kwä njikina nä ngå ina rå ikuya nĩ kũmenya mwaki niĩ thomete na rĩakwa aigua ngiuga nĩ kava kĩmama nĩ twari ndũgũ na kamĩrĩ akiuga hana kana piũ kiuga ndikana mwarĩrie ndaragĩa na ciana aririe ma kiuga ndikana mwarĩrie ndaragĩa na ciana nĩ ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kuane wana ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kuagwo takana thigithanĩtio ngathiĩ gĩthũ kahana takana thigithanĩtio ngathiĩ gĩthũ kahana takana ndikwĩta no niĩ ndoiga kava kĩmama kava kĩmama maica maya matũndĩndĩ kuona ta manema karĩa na kangĩ kanora toni ndirĩ ona kĩ
nikio ndoiga ni kabake mama iria wanyonirie kuhoya nindakenire ngamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuringa iguaga mundu ituguturagia andu ithangai ituguturagia andu getha ithangai ndakenirio ni muthuri wangorire toro ndani tomboya-ini nemetwo guthie akizarira gacira kamutharama na ndatuirie wega kiro niwe Mesia iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia andu ituguturagia andu ithangai para wanahotanira nicinyonetie ituguturagia andu mĩrimũ wonetie nĩ nyonetie titũturagia andũ macambĩki we wete nĩ manyonetie titũgũturagia andũ toniũgetana igũrũ titũgũturagia andũ toniũgetana igũrũ ũrũthi wa Juda ũkangoro ũrũthi wa Juda ũkangoro ũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa uka undathime naoka nĩngũkena ũkangoro naoka nĩngũkena ũkangoro naoka nĩngũkena ũkangoro yakwa uka undathime Judy Kamanda mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro abiotige niye ũndũ itendaga rĩu nĩ kĩrate njoe kĩgoco kanithangi kwani hizo naimba ni nini kanitha nyanyanyangi kadwa maguaga atĩ aya andũ arĩa thingu na oreri ngoro njega cihũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio akĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩkĩ oi ndiũĩ ĩnima riũa rĩkĩratha ĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura nene yarĩkia rĩana biothe na tũmothe oragirwo makĩrũĩra oro iria thiku na oreri itiga thayo ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu gwĩthĩnjega mũno kũrayama ũndũ andũ arĩa ega mathiaga gĩbona gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kũ Jesũ nĩakumagio nĩcio nĩtũthiĩ ithuothe thĩyo njega ĩtwerekere kuo tũtegaca gĩbona gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kũ Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru iga ithiri no menya nĩ yaku gathuri wĩganithĩtie niĩ nĩ I'm humbled. Tarĩria macambĩki maku mothe no mere kũrĩa mangĩkuona no heane na mbere matangĩkũgia nayo okorwo hihi no wende kũgio no heane namba ya wĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa me serious no ya kũgiana no ũkũheana nĩ kũheana namba ciakwa ciothe mũndũ wĩna bata wa kũngia no angie mũndũ wĩna bata wa kĩrĩa hatirĩ na thĩna Joy sio muda chako hebu achana na mimi nini mũthikĩrĩria wa Soro FM reke nyambe ngũgeithie na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mũgithi nginya thaa ici thengiũ Ngai akũrathime. Ũndũ wa kerĩ ingiuga ũthiĩ harĩa page-inĩ yakwa ya Facebook ndĩtaga Tony Young page ũthiĩ ũlike na ũfollow nĩguo menyage kũrĩa tũrathiĩ mũgithi every weekend. Ta rĩu ũmũthĩ mũndũ uma page-inĩ nĩonire twĩ gũkũ yes rũciũ twĩ ũthoni na mũtikanoke mũcere ndũkaigana rũciũ twĩ ũthoni kũndũ gwĩtagwo Naivasha na rũnona hwainĩ nakuo
turikiririe Outvest. Yes, halafu waine turikiririe andu etago Outvest. Na rucio na bili ya come. Aya, na hindi wegimba, no hindi wegeja. Tatika tondu wathie wikigera niyo. Kire. Mutikire rucio on my bill. Don't worry. Yes, haina. Guy, sorry. Kirea tuma ha namba ya thimu. Mundu ngira namba ya thimu ya bookings woe 0114 na muthikiri to moja iko andika 07 0114 862 867 07 114 862 867. Hiyo ni namba ya bookings. Hiyo ni ya bookings. Haya bookings. Rucio ni muthenya wa Sunday. Guy yake ya kugio. Ama we upeani hiyo. Kugio ri. Nakonera kugia ithi hara page ni follow. Ga post namba Rucio. Haya kwa namba yako ni 011. Yes. 486. Yes. 28